Kenya gwachigwa ri ne miaka ire kuma herera giturwa kia MCA kuma kuria mwana wa Roysambu mutorero hana ata kuria jamwashimiwa twambia hau ona ne kuriga ne kugeithia andu a itura ria Roysambu constituency ne kuhiukirwo ndugathigire syllabus hau niguo maundu matukinyetie hau niguo bururi utukinyetie ujitikirie nyambe njoe kamweke gaka ngeithie andu a constituency ya Roysambu constituency yathuranire na igithura mujumbe igithura ma MCA na gwichiria ni ona ndika ni mujumbe wa itura riri etagwo atia mwana muigwa mwana menyera uria ekaga hospital kuri hospital wa odi kuri muheshimiwa wa constituency etagwo kama Mwafrika kana kama murata wa Kisija ni murata wa Kisija thank you muno twira gwatiriri ungenda kumenya mundu ahana atia ndora arata ake urenda kujira Kisija na nigonya ari boy njega mukwira kujira mundu ni murata wa muthuri ucio wanda gwatiriri mucana mukundu akuruka rake ona tukithira bila kugo uguo ni ati ni ndenda kwamba kwendera andu a Roysambu as a constituency wega kumera ati ruciu rwao ni rwakorwo rwi rwachiru na muthuuri augaga atiriri mahitia ti mahitia ni gucokera mahitia ta maria twekire Roysambu na kundu kuria kungi kuingi ndreciria ithuĩ ni twahenirio twahenio tugithura andu ati tukigena na moment ya hanaga ta 1992 hĩndĩ ya Fondasiri ati ona ngi arugamite kundu ningi ahetu witua no guo niguo twekire tukiruta andu aria mari ega fiu na ngwiciria niguo thina uria twina guo munene kinya mutongoria wa bũrũri twina guo ati twathurire andu aria twarutire andu aria mari ega fiu mangi muheire advice njega tugikira andu angi ndigũciita ndingo ndĩreciria nĩ tondũ nĩ mehia na ndĩ mũkristo no ngĩciria atĩ andũ arĩa twathurire ti andũ mena ciumĩrĩra njega cia bũrũri nĩ andũ selfish tũna nĩ andũ maragũrwo nĩ andũ matarĩ na matanyĩra mega ma bũrũri na ngwĩciria tũrĩ haha tũrĩ tondũ no mwaka twĩyũria atĩrĩrĩ how did we get where we are twakinyire gũkũ atĩa twakinyire gũkũ tondũ ina ithuĩ twahingio nĩ maitho tũkĩhenio mũndũ agĩũka atĩ mwathani agocwo twakirwo maundu maingi mega magagitendererio thutha wa mũico ri mundu ucio rĩu ndangĩhota kũrũgama auge mbere ya mathabu auge mwathani agocwo tondũ nĩariganĩirwo ũhoro wa kĩgoco kĩa mwathani na bũrũri rĩ twĩna thĩna twĩyũrie twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ ndionaga news by the way ndũngĩhingũra page ya mbere ya ngathĩti ĩkorwo na thĩna after thĩna deal after deal tukikatita bũrũri nigetha tucoke kũrĩa twarĩ rũĩ rũcoka mũkaro ngwĩciria ithuĩ ta kĩrĩma twambĩrĩria hau tondũ tugaga atĩrĩrĩ politics are local niĩ ngĩũka haha nĩndĩrenda kwaria ũhoro wa bũrũri no itaramba kwaria ũhoro wa bũrũri ndingĩanjĩria na Roysambu kũrĩa nĩ nyumĩte njoke njuke ũhoro wa kĩrĩma kũrĩa njũĩ atĩ nĩ kuo niĩ ndĩrairwo nĩ kuo nyumĩte na ndagĩka yakwa ya mũico after ndarĩkia na maũndũ ma Nairobi kuria ngacoka umuthi is a Sunday ati kirima ithuĩ twaheanire kindu nuthu ya kura cia thirikari ĩrĩ kuo nĩtwariganĩirwo tukiriganĩra ati wĩra witũ warĩ wa kũihũria mbakũri ya mũndũ kũihũria andũ angĩ moke kana gũtuithĩ twahũthĩrirwo ta randa gũkinyĩrĩra matanya ma andũ angĩ. Mheshimiwa ukigweta ũhoro wa kuga atĩ kĩrĩma nĩ kĩahũthĩka nĩguo twagĩa na thirikari na twaheo itĩ nĩguo na twaheo itĩ cia ma ministers wacoka gwekwo reshuffle na itĩ icio ciacokio o gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya na thutha wa kwĩrĩrwo itũire iria ciaranĩirwo cia ma CS twambĩrĩrio ro hau twaheo agriculture twaheo finance twaheo iturwa nyingĩ kwa maĩ twaheo mĩgũnda nĩguo na oho president anengereria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua thiĩ ũrore ũhoro wĩgĩmaine na macani
urore horo igimainie na kahua urore horo igimainie na iria maundu maria marahutia muikari wa gicigo giki kia Mount Kenya ne doketi cia korwo ciriho neguo no tukiri uguo rucini ruru tondu kwira wayanagiria kayo neguo ni ukoretwo tungatite Roysambu either kana giturwa kiria waheo uratungata cio ni undu wa wendi tete tondu ni uthukiirwo hinya ucio neguo no twicokie tuge ati haria tungeteithikira andu aria maheirwo wigiriki ucio matihotete gututeithia ni hakwa njuge twambe tucokerie mheshimiwa munene wa bururi ngatho ni gukorwo ni atuheire dockets no docket ici tucirore wega twaheirwo docket atia number 1 ukuruthiriria ati waheo giti kia ngirigaca wewe muikariri wa tuge we mundu wa kirima no PS wa giti kiu ukanengera mundu ungi mundu uyo akaheo powers twiragwo vote mundu uria ukoragwo ina vote ya ministry akoragwo no PS koguo na nengerwo ungenekerwo minister no tuke wiko kindu witwa micro managing ri ati minister uyu ara control kuma mwena uria ungiri ndukihota kuruta wira ona wi mwega ndecirie ithu twanengerirwo mubira na njira ya kunengerwo tukerwa atiriri kungigathuka ntukerwa atiriri finance githiri ari yanyu agriculture ndari yanyu iti mundu wanyu ari kuo koguo akoni gwathukire ri tukerwa atiriri ni andu anyu mathukirie but at the back of your mind tumenya atiriri andu aya mari aitu ri wanengeretwo mundu ungi wa gucunga haria we no giti waikarire ta flower girl utitu ndungenda wikaria ithu ni twahenirio no ona ko twahenirio ri ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna ũrĩa mũnene mũno tondũ njũĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Wetangũra aikarire thĩ guo akĩkĩra signature kana magĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo MOU na mũnene mũndũ gwĩtwo akĩheo gĩtĩ gĩa speaker na akĩheo itĩ ingĩ mũndũ gwĩtwo Mudavadi magĩikara oro ũguo na akĩheo itĩ ciake mũndũ gwĩtwo governor Mutua agĩikara thĩ na agĩkatĩra na makĩara mũtaratara wa maũndũ nĩguo kingia gikaguru no wachoka kule gwitũ ri twikarire tukiuga atiriri it's a gentleman's agreement atiriri twetereke tukanengerwo bururi-inĩ mwega ithuĩ we are trusting people kiu nikio kiraturia na nikio giaturire na nikio kinyagia tugikuruka kinyaki mwisho ngagiciria ati the deputy president ni hiro itikiega giti gya kurora agriculture no giti kiu ri ni akihuthire wega turanini nawe tukona ati giti kiu ni abati gukihuthira na akihuthira na njira ĩrĩa ĩngĩ ya gĩtĩo tondu ni ndari na andu a Murang'a ngaigua ati makadamia na ndio makinyite mbeca cigana makadamia marite magoka wega muno na magura wega muno no mwitari ugirigethura ire metho kuinikira mahali niguo andu macani ni marakirira ni undu wake na ndwairwo docket na tukinengerwo mundu wa gwikate utufatirira andu akahua ni kurira mararira andu othe tuwe gutiri mundu utirarira ino gukorwo kwina njira ati ithuĩ twanengerirwo itĩ cia gutunina no gukorwo kwina njira ati ithuĩ nĩ kũhenio twahenirio tukirwo atiriri gĩtĩ nĩ twakunengera tũgĩcoka tũkĩimwo hinya maũndũ maitũ mothe ũngĩrũthĩrĩria twambĩrĩrie ũhoro wa ma ta Nairobi ĩno yothe rĩ tondũ niĩ nĩ thiaga Nairobi ũngĩthiĩ ũmũthĩ biacara cia Nairobi ciothe nĩ gũkora collapse ũngĩthiĩ Nyamakima gũtirĩ ngwĩciria for the first time nĩ tuonire andũ makĩoya law in their own hands andũ akanjũ mokĩte kwambĩrĩria gwĩtia mbeca duka-inĩ andũ maranyitana na marahũra andũ acio akanjũ makahũra kinya thigari nĩ ũndũ wa frustrations is another level bũrũri ti mwega nĩ kwanyitanire haya na mũrutwo wa Warutere nĩ kuhutia ũhoro wa mũciĩ mũnene wa Nairobi wĩ mũtongoria na thengia ũkorwo ndũrĩ MCA kwa ndagĩka ĩno kũrĩ mwena wa Marigiti nĩ tũronire kwai na mĩrũrũngano ĩrarĩ kuo kahinda keho
Antonio Mũnini wa President Mũhagũre Rigathĩ Gachagua kũndũ kũu na ũkĩna gũcinda gatagatĩ gake na gavana wa Nairobi. Hihi tondũ ũkĩrĩ mũtongoria no tũkũrie ũhoro wĩgamaine na onjĩrĩa kũrĩa mwena wa kũrĩa Marigiti ũhoro wao ũtariĩ atĩa? Nĩ megũthamio kana wathiria atĩa? Niĩ ngĩciria na ngĩthikĩrĩria mĩario ya rĩtio nĩ gavana wa Nairobi nĩ atĩ kwĩna matanyĩra manene ma kũruta andũ acio gũkũ matwarwo kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Kagundo. Nĩ idea njega korwo idea ĩno no ĩkuo na njĩra ĩrĩa ĩgweti tondũ Nairobi no mũhaka twĩke kĩndũ gĩtagwo decongesting. Decongesting nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Nairobi ona ũngĩthiĩ cities iria nene biũ ũngĩthiĩ London rĩ, it becomes quite expensive gũpaki ngari yaku in the city of London. Ũngĩthiĩ America kana everywhere else, cities ibatiĩ gũkorwo nĩ cia gũthiĩ mũndũ ũgathiĩ gwĩka kabiacara gaku kanini ũkoima ũgathiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ. Na nĩkĩo tũkuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩhana devolution. Tondũ devolution nĩ ũkĩ gũtũteithĩrĩria atĩ itonga ciothe ciakoragwo irĩ Nairobi. Koguo ũngĩathire kũrĩa gwitũ Kĩeni-rĩ, ndũngĩonio na mũndũ ũmwe millionaire. No gũthiĩ Turkana, ũthiĩ Nanyuki, ũthiĩ Uasin kũndũ kũu guothe. Devolution, purpose ya devolution yarĩ njega mũno na nĩ yarutaga wĩra na nĩ ibatiĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra. Nairobi tũtingĩtĩkĩria atĩ kinya biacara ta to me even cukuru ta Nairobi primary ndibatiĩ gũkorwo ĩrĩ CBD harĩrĩ. University ya Nairobi ndibatiĩ gũkorwo ĩrĩ hau. Space ibatiĩ gũkorwo ĩrĩ ya biacara. Marigiti ndibatiĩ gũkorwo ĩrĩ hau. No ningĩ mũtaratara wa kũruta andũ marigiti-rĩ na kũhũra kĩbũa-rĩ na gavana rĩ, ũcio nĩguo ndingĩciria ũhoro ũtokire wega. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, no mũhaka gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo meticulous planning. Wĩre andũ aya atĩrĩrĩ, andũ a Marigiti ngari ciothe irarehe waru gũkũ, ikarehe mbembe, ikarehe maũndũ maingĩ gũkũ, ingĩrutwo gũkũ nĩ ikũhota kũdecongest Nairobi. Irekererie Nairobi ikorwo it is a business hub ya maũndũ maingĩ. It is the central park ya thirikari. Koguo korwo nĩ kwagĩire na andũ moke merwo atĩrĩrĩ, kwĩ kĩndũ gĩtagwo civic education. Na ndĩreciria gũtiĩkirwo public participation ĩrĩa ĩnyitĩte maũndũ maingĩ mũno. Mũngĩũkire mũikare mũthomithie andũ aya mwĩre atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ mũka decongest Nairobi. Tutira parking, ona andũ arĩa aingĩ mangĩenda gũka kũgũra indo Marigiti matingĩhota nĩ ũndũ wa congestion. Ũngĩũka Thika Road kĩroko ta rĩu tiga nĩ ũrenda gũkĩra barabara ĩno ĩngĩ, ũngiuma Thika Road ũngĩkorwo wĩna biacara yaku ũrenda gũthiĩ thaa ĩmwe wambagĩrĩria gũkĩra thaa 11. Koguo hena wastage ya manpower, ona fuel yaku nĩ ũgũte nyingĩ mũno tondũ gũikara barabara-inĩ ĩrĩkũ. Mũndũ gwĩtwo Kibaki nĩ atutire wĩra mwega mũno na Uhuru atutire wĩra mwega mũno tondũ infrastructure wise bũrũri ũyũ wĩ mbere. However, no mũhaka mũndũ ũgwĩtwo biacara ũcio mũnini ĩtutĩrirwo atĩ mama mboga nĩwe tũracugurĩkĩra. Narrative ya hustlers njũĩ Kisinja kana Mũkũyĩ yarĩ ya mama mboga, yarĩ ya mũndũ wa boda boda. Mũndũ ũcio nĩ ateithĩkĩte. Mũndũ ũcio nĩ tũraruta taũni ũrĩa ũgũtuka ũgokĩra ũkehũra kĩbũa kauga atĩrĩrĩ, inyuĩ ndauga mume taũni mũthiĩ kũndũ gwĩtwo Kagundo gũtarĩ na plan. Kagundo na ndĩarĩkĩte, ũcio nĩ hĩndĩ ĩrarĩkĩrĩrio. Koguo no mũhaka kũgĩe na mũtaratara wa kũruta andũ Kagundo, mũmere wega, mũmathomithie wega gĩtũmi gĩa kũmaruta Kagundo, gĩa kũmaruta kũndũ gwĩtwo Marigiti, matware kũndũ gwĩtwo atĩa kũrĩa gwĩtwo Kagundo. Space ya Marigiti nĩ ya bata mũno na ndĩna mabiũ gavana Nairobi no ahote kũmĩhũthĩra na amĩhũthĩre wega. Thabarĩ ĩno mheshimiwa ĩgĩmaire na gũtua Nairobi a smart city na ĩkorwo ĩrĩ njega. Yambĩrĩirie oro tene mũno ona rĩrĩa mwarĩ thirikari na ũgĩtuĩka ona koni matatũ gũkinya Ngara, ikinye Nyayo na ikinye kũndũ gwĩtwo Westland. Right. Tureke taũni ĩno ĩthere. Nĩguo. Tondũ gaka ti kaũndũ goka na ndagĩtarĩ William Ruto. Nĩ kambĩrĩirie oro gatene. Na nĩguo gũthondeka bũrũri ũyũ wagĩrĩre. Tũngĩikara tũrotane tũtingĩona kĩhonia. Nĩguo. Na tondũ wĩ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ĩga kana wĩ gĩtĩ-inĩ kana ndũrĩ gĩtĩ-inĩ. Tondũ harĩ ona itemi ũngĩtema na bũrũri ũyũ wagĩre kana akorwo ta na ũyũ kaunti ya Nairobi yagĩre. Nĩ njũĩ nĩ mwaragia na gavana Johnson Sakaja. Nĩ atĩa tũngĩka? No wagweta ũhoro wĩgimaine na andũ gũka marĩrio maigue. Nĩguo. Gwa kahinda almost ũngiuga ta mĩaka 20 ũguo ĩrathiĩ gũthira. Gũkoretwo na gĩthagathago gĩa Nairobi gĩkaĩkia atĩa mũndũ meherio ũguo ũhoro wa hũka na kĩna kĩngĩ yothe. Nĩkĩ kĩngĩkĩka? Tuge atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ tuge we mheshimiwa nĩ werwo nĩ waheo kanya wĩrwo tũteithĩrĩrie Nairobi ĩno yagĩre.
niki kingiko thengio okorwo ati andu acio ni merwo na kugathondekwo mbeca nyingĩ na igakorwo ati kana kugathondekwo centers cia guthamirio andu but at the end of the day nginya haria ngara thikũ ici ũrĩa hathondekirwo hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga andũ matiarutirwo taũni gũtirĩ ũndũ kũrĩ gwathi na mbere nĩkĩ kĩngĩkĩka tũtigĩrĩre Nairobi no nĩyagĩra niĩ nĩngĩte na wongere mheshimiwa oro imene nyongere point ya Kisija nĩ wonaga ũkerwo atĩ ngai nĩ kwĩrwo taũni arĩa kaingĩ mako makirehe kĩndũ gĩtwo mĩrũgamo mĩromu nĩ ateti arĩa mako magĩcogera na kuga gũtirĩ hĩndĩ aya megwĩtĩkĩrio ngari ciao cia kũingĩra taũni hihi thĩna ũyũ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ateti nyambe njuge orama he kĩndũ gĩtagwo political convenience political convenience nĩ rĩrĩa atĩ mũteti we endaga nĩ ũndũ wa kura ciake cia kahinda karĩa karoka rĩ nĩ endaga kũrangĩra kura ciake ĩyo nĩ tũramĩta political convenience koguo mũteti no ende kuga atĩ no auge ũmũthĩ ũũ ũtukũ agacenjia na ndĩkĩrĩ mũteti na nĩ njũĩ ũrĩa gwĩthiaga nĩ ũhoro wa mane atĩ niĩ nĩ thiĩte nĩ ngĩte na kahanya ga gũthiĩ kũndũ gwĩtwo South Africa nĩ thiĩte Cape Town nĩ thiĩte Gaborone na kũndũ kũu biacara nĩ ikoragwo ibangĩtwo na ikabangwo wega mũno ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kigali still na nĩ thiĩte nĩ ngĩte na kahinda ga gũthiĩ kuo kũndũ kũu nĩ kũbangagwo na gũkabangwo wega biacara ciũkaga gũkagĩa na designated areas akorwo nĩ gacoshoro kau ũkaga kahingũrwo andũ makagĩa mathondekagĩrwo to stands gũkarĩka akorwo nĩ kuma thaa 10 andũ acio magoka makaigĩrwo biacara makamerani kinya thaa 3 cia ũtukũ marĩkia makahanda na maũndũ mau mothe magathira kĩroko gĩũkĩra ũkoraga lanes icio irĩ theru na nĩ thaka ũngĩuka ũhoro wa hũka na Nairobi to mũthĩ reke ngwĩre ũrama niĩ nĩ savĩte andũ thirikari ya Kidero kasava andũ thirikari ya Sonko na rĩu ngacoka ngona kahinda gaka ka thirikari ya mũndũ gũtwo Gavana Sakaja gũtirĩ thirikari ĩrutĩte wĩra mũru gũtirĩ thirikari ya andũ na thirikari ya gavana ũrĩa ũrĩkuo ũngĩthiĩ Nairobi ũmũthĩ ona andũ a biacara mũndũ wa biacara ũrarĩha wĩna nduka ũrarĩha rent akarĩha ciringi 100 akarĩha kĩndũ gĩgwĩtwo permit akarĩha sense ya thirikari watara maũndũ make kwa nĩ arahũthĩra 200 akwenderie thurarĩ tuge mũgũnda ta ũyũ ciringi 1000 ũngĩtara cost yake ya production kana cost yake ya maũndũ marĩa maratũma akona biacara ĩyo rĩ nĩ arahũthĩra ciringi ta 400 maũndũ makoro biacara-inĩ ũkonge nake agoka gatirĩ kĩndũ ararĩha akaiga o mũgũtho oro ũyũ ũrenderio mbere ya mũndũ ũcio wa nduka-inĩ nĩguo akendia mũgũtho wake ciringi 600 ũyũ ũngĩ nake tondũ ena cost ya production ya ciringi 400 rĩ ena aruti a wĩra ena huko ũcio arĩ o wika mũndũ ũcio agekĩra mũgũtho wake 200 he mũndũ akaingĩra nduka-inĩ ĩyo ĩti biacara tũroraga koguo hũka nĩ ibatiĩ gũkorwo na designated areas na ireke kinya andũ a biacara mũndũ ũcio wa wĩna biacara ũcio ũraruta ciringi 400 macio mana akanengera thirikari akareka barabara ya Roysambu ĩthondekwo akareka mũndũ wa Roysambu aheo bursary akareka mũndũ ũcio wa Roysambu akorwo nĩ arahota gũtwara gũthiĩ thibitarĩ at subsidized cost no mwaka aheo support na nĩkĩo tukaga atĩrĩrĩ thirikari iria cienda ũru mũndũ rĩ no mwaka irore andũ a biacara na irore andũ acio angĩ tũrameta hustlers nĩ aitũ na niega na no macopotaga thirikari nĩ tondũ mũndũ ũcio nake ona akĩrehe indo icio ikĩrĩ gũkũ nake no harĩ ũkĩrĩka no ningĩ no mwaka tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo a balancing act ya kũensure atĩrĩrĩ andũ acio othe nĩ marateithĩka nĩgetha mũndũ ũcio wĩ nduka-inĩ rĩ ahote kũrĩha rent yake akorwo na kĩndũ athomithie mwana wake na ahote gũkorwo na kĩndũ kĩratigara nĩgetha arekererie mũndũ ũcio nake ũtarĩ na kĩndũ kũrĩa kĩanda rĩ ahote kũheo through subsidy atote guteithĩrĩria bũrũri no nduti hĩndĩ ũngĩkiuga hũka ciothe ciũke kuma kĩroko kinya hwainĩ inine biacara ya mũndũ ũcio wa nduka mũndũ ũcio ndeka mũico gwĩka atĩa itikũinũka twahinga biacara tondũ hingĩte biacara rĩ bũrũri twĩragwo atĩrĩrĩ thirikari ikũraga through thirikari kaingĩ ikũraga through kĩndũ gĩgwĩtwo spending thirikari tĩna twĩna reke ngwĩre na nĩkĩo andũ othe mararĩra the government is not spending anything tondu mbeca iria ciothe ironeka irathi mĩhuko-inĩ ya andũ no korwo mbeca icio ciothe reke ngwĩre I want to be very truthful on the issue ya mũheshimiwa mũtongoria wa bũrũri he kaũndũ kamwekĩte
nä ahotete gwä kä ra andå aingä må into the bracket ya kwambä rä kå ruta magoti. And I can tell you this for free. Nini njue ati Nairobi ri ika. Korwo andå the streams ciothe no to address issue ya leakages ri. Nairobi no ikorwo ina budget yayo iri currently ndatigire na about 32 billion currently ratio kido about 40 billion korwo leakage streams ciothe no ikorwo iri addressed wega ri. Leakages ciothe ithondekwo wega ri. Nairobi optimally no hote collect billion 50 inania turaria uhoro wa collect about 3 collect about let's see is about 12 by about 4 billion every month. Na korwo uhoro ucio no korwo ugikika ri then Nairobi na ndingibataraga mbeca allocation area ya ta billion ira he on national bank government ya chiringi billion 20 ona no hota kuhaya national government mbeca na ikamakobithia mahote gukoma makiruta wira, but that is not happening. Nä ndå wake tondå mbeca icio handå ha gå korektwo rä irathiä mä huko-inä ya andå, irathiä mä huko-inä wa andå. Nä ndå wake gavana wa Nairobi rä ona ndigwä ciria nä akinyaga Nairobi ä yo aruta wä ra handå hetagwo Riverside. Riverside akamenya Nairobi rutaga wä ra atemeza mweciwa kwana korwo kwina riendekithia ria Nairobi ikoragwo yana ministry no ikorwo nä wengä korwo solution nä gå korwo atä nä capital city ikorwo ä rä ada ministry kuri ada thirikari nene icio ikorwo thirikari ada thirikari nene. Purpose ya revolution nä yarä gå teithä rä ria counties ikorwo ire on their own. Na ndĩreciria ũngĩthiĩ kũndũ ta kũrĩa nyumĩte kaunti ya Nyeri, Nyeri ndĩrĩ na kinya pending bill ora ciringi o na ĩmwe. Nairobi as we speak, pending bill chair idaran to about 100 billion. What does that tell you? Nairobi kana governor arĩa makoretwo marĩ successive governor ĩto ndũ rĩu tũtingĩbũrĩ mu governor ũrĩa ũrĩkuo atĩ nĩ ũranjĩrĩirie ũhoro wa gũkorwo na pending bill. Maũndũ macio magĩthiĩ na kidero magĩũka gwĩ Sonko mara spill over to governor ũyũ ũrĩkuo ũmũthĩ. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, is it that Nairobi andũ arĩa makoretwo marĩ governors mena gathĩna kana Nairobi otoguo mauga ndĩngĩhota gũkorwo ĩrũgamĩrĩire nĩgetha ikorwo ina iturwa cia go make sure atĩrĩ nĩ maũndũ ma mothe nĩ rata kwĩka ĩngĩkorwo ũhoro ũcio ndũngĩhotekeka rĩ, which is the pointer and time. Niĩ ndĩreciria no hakorwo hena thĩna mũnene mũno. Nairobi ĩngĩrutwo ĩtwarwo to a ministry as a metropolitan hĩndĩ ya badi tondũ ndĩreciria hena tũmaũndũ tũingĩ mũno twekirwo hĩndĩ ya badi. Nĩ ndaciama wa health na hĩndĩ ya badi nĩguo twahotire gũthondeka thibitarĩ 16 na gũtirĩ kũndũ ona kũmwe tũtahotire kũingĩria guoko na tũgĩkĩra thibitarĩ. Ndĩreciria kaũndũ kau karĩ kega mũno na ndĩreciria nĩ kaũndũ karatanyĩrwo hihi nĩ thirikari ĩno, no nĩ ta gavana ndangĩigua arĩ comfortable kwĩrwo atĩrĩrĩ niĩ ndathurirwo nĩ andũ agĩthurwo nĩ andũ hakuhĩ ta hĩndĩ ya Sonko gũciathurĩtwo nĩ andũ 800 close to about 1 million. Gũcoke warĩkia gũkĩra we nĩ wathurwo nĩ andũ milioni 1 wacoka watigwo na functions 5 harĩ function 17 rĩu watuĩka flower governor. Koguo ndũngĩtĩkĩra gũtirĩ governor ũngĩtĩkĩra. No ndĩreciria atĩrĩrĩ gathĩna ka Nairobi ti governor, gathĩna ka Nairobi nĩ gũkorwo tũtirĩ twathurirwo a CEO governor. Nairobi tũrabatara politicians, Nairobi tũrabatara tũthurĩrwo a CEO, a manager basi. Manager nĩ mũndũ ũthomeire ũhoro wa management. This is the capital city of this country for heaven's sake. Koguo ndĩrabatara mũndũ wa kawaida, ndĩrabatara mũndũ wa kũrehe atĩ macinema ũguo nĩ video ũrathondeka. Kũrabatara mũndũ ta CEO wa Equity ũgwĩtwo Mwangi oke arũgame Nairobi ta gavana wetagwo ati mundu wina know how ura understand Nairobi hana ati mwatu umire kanya ni ndamuhete kanya otoria andu a Roysambu ngirira nĩ mahete kanya no kurekia kuigana no muthi uyu turemugire tiriri andu a Roysambu mararira andå a kå ndå gå gwä two Nairobi mararä nä å ndå wa gå korwo atä rä rä they made the wrong choice.
Mheshimiwa tutano hau tondu he kaundu wa hutia kega muno uhoro wigi maini na county ya Nairobi no uhoro wigi maini na guthura a CEO not a politician na to ha devolution mo Kenya ni amekaga branda riria arathura and especially haha tobe turugamire gituro kia governor ni amekaga branda ya gucagura mundu uria atariwe no uthomithie tu mo Kenya wa kawaida haria oragira njirania tukio ni undu wa kindu gigwitwo devolution mbona icagura governor CEO wa county ni ndenda kugo ati hari itinge cia bata muno na mo Kenya ya bata kwa kimenya ta muthomithie giti number 1 giti kia bata muno fiore ufati gukorwo wa bata muno ni mundu gwitwo president wa the republic giti kingi gia keri na in fact very critical ni governor wa Nairobi eanaga almost 60% ya GDP ya bũrũri na hapo ukirehana ndo nyitithania na county cio 47 yes haria mwikia wa kura oragira agicagura ni abatie kumenya ino ni thirikari ya iramuthaitira maundu make kuria matura-ini ni ha oragira ni gukorwo atiriri mundu mwikia kura ni ahenagio na mbeca nitwira na negocia wanaigwa mukuhi ona kisiga wanaigwa ati tukirwa andu aya ndamagwire na mbeca utwira guo tondu mundu mu Kenya tari muona thina atwena umuthi ukoro na niguo turero no gigathie tari ungithi bururi ta wa America mundu gwitwo na ti mundu mwega president ro guthuru ndiko mugweta ritwa he is a drama queen na no urathi guthuru aguthuru ndu wake andu ni mariganirwo watiriri ati democracy mathondekire bururi wega dola yoka wega no marikia ri mararuthiriria mutumia no matiraruthiriria office iria rekadia ndathi guthurana na nikyo maguthi guthuru ucio wenda guyenda gwikadia na ndiwe magathura twari horo athi ku actually in the next about kutenda tu magathura ucio mundu taremenya na mundu toyo horo wa bururi tuke kuri governors tukahenio ta ungiruthiriria wega biu ria twathurire governor ucio urari hori tigo twina keri ari mundu wa nemaje muno na we akariria andu reke mukie akariria andu wega akahenia andu no andu makaingira box makariganirwo atiriri miaka 5 ri twanengera mundu uyu maicha ma ciana citu bururi witu county itu aikara namo na matongorie koguo if you don't get it right kaida ga kwanjiriria hare yari weciria atiriri otorio thiaga feki andu a feki gwika gukindo competitive interview otoria mwekirwo ha mutingiokire muke muoe wa Warutere oke amemereki ha na maundu macio ndoi no mugiokire murie ni manager uretwo ri ni background yakwa ni management degree yakwa ya management ya pereka kana korwo ndikite urutani mugiokire mwiro ati ni mundu urendekana wa kumemerekia ri no kinya tuthiriria atiriri background yake hana ati koguo ndu kubatara guthuru akenya mabathuria makamenya ati mundu uyu ri ni mundu uyu uhana atia tutigathure politicians for the sake of guthura politician tuthure mundu uramenya wina maono mundu wi manager ati anginegerwo bururi anegerwo gutiri kindu kigata uria private businesses iranago nona ko uria fake iranago Safaricom uria koretwe kiruta wega wewe wo uria atiriri institutions cia thirikari cia uko ile as competitive ta institution icike cia private no wake ungithi kundu ta Dubai uthia kwa kona thirikari cia thirikari ni njega ona chukuru cia thirikari ni njega ukira cia private why because the adoria mari kuma CEO ri adoria mari ku manegerwo akoni uritani akoni wa thirikari makona uthia competitively selected no gwitu twakinya ri tuthia atukoka kawe taigwa atiriri kwanza ta uko gwitu mulima ri uthia ati cino wa ng'ombe akawa matangi akawa ke wa mathuru nio marathuru ndo ali rio rama no adi kwa jaru ndeke mutumuke wali kwa jaru thio okora atiriri kwina professor munani we senator ndagitari kwina ndagitari ona no anita
ithu guku gwitu kirima-ini gututhia twathuro bribe tuciamenya tureka wanyita no kule kwa jaru muthia wakora oreko athurito mita matatatu wakiri wasi kwa Professor Dan Professor Nyong actually ugithige thimo you get a difference wasi kwa muta grades waga ino twega gutwika drama tugeria but you must give credit where it is korwo advice moka magathurwo na Nairobi umuthi ko Nairobi umuthi tuna professor we gukuri ko tuna ndagitari we gukuri Nairobi do not be where it is magavana makinya at that level twali urama through the qualification I wish the qualification is ga gukorania tiriri mundu ina background ya management particularly Nairobi na kundu kula kugi guthuro andu maramenya uria mareka hoti gukira ugu tukauga atiriri tondu mundu ni arahota kwaria ri agukaka igiriro hari Nairobi for heaven's sake cannot be given to anyone gasha na mweshimiwa twari horo guthura governor na guteti wa ciama uteti wa kiuhokanio tutu ni kiama kia Jubilee gikuo governor othe wa Jubilee onokoro githoma kitikiega no nakoro gicaguro hihi nake mukenya agicagura governor wake kiama kina fata muno reke ngwire na uhoro wa fata wa kiama manegere a Kenya mumemba onake qualifications yake ti general ni twambiriria tiriri uhoro wa kiama tucoke tuke qualification nyajie na guku gwitu Roysambu mathurire an independent candidate mundu tari na kiama koguo mundu uyu athie kuria kiama gikuheaga the first push gikuheaga 40%. Korwo kundu guku gwathurirwo mundu wa UDA ri ni engethia akahota guikara na gavana wa UDA kuria makaria akayo programs yake na akayo mbeca no mundu independent ndari na kiama ndari na structure mundu ucio ecirege kihakiri-ini agekoria renda na nikio gioka gukugutu maendeleo uruthiririe gutire maendeleo mariku rothi barabara igwitu rumba driver haona ri hana utiri ndure kata urathi na mbere ungithie kundu guku ni ure twagutigire na ihenya wa Ndirango tondu MP ndari kuo aiguikaga gugithie gucaguranwo ndari aria mbunge na muthenya ona umwe ndio MCA wa gwitu kana ni ari aria kana urekaga but I can blame him for gukorwo ndari na kiama giki ni ndiria ndahutaga wira ndina Jubilee ndahotaga kwaria na governor wa Jubilee ngahe tumiradi twakwa ngaria na president wa Jubilee ngahe tumiradi twakwa ngaria na senator wali mwega na senator wa Jubilee ngahota gukoordinate kaundu kaya ninako no korwo ndiri na kiama ri andu acio maundu macio mothe matingirika na nikio turona mathina maria turonako guku Roysambu ati MP basari itiheanagwo andu marambia kurira uhoro wa ihenya woga kuri MCA basari na jiri iheanagwo ati ituika gucia kundu ithia kurutiro wira na guku kenda mundu uria kai wathire na basari thank you nwanyita tondu basari kwa twaheanaga basari wega muno ni twendanaga andu magoka makayo basari no ri gutire menyaga basari jigwa cithondeka office cia government cia MCA basari cia mundu gwitwo MP thondeka in fact andu ugwaigwa andu marori kaitwa tena basari kungiaga mundu wina maono kungiaga mundu wirutire tondu itishireke gwita mushara wa MCA ati mushara wa MCA ni ku network uthiukariririe andu aku kure Nairobi ni very competitive andu mukwe ajuria ati ugia mundu ina qualification njegari uthi Nairobi ri kure kwina arume 85 mathuritwo arume kuria uraigwa kwa jaru kurathiwo ndagitari ona kuria kwina kinya mawakiri mathuritwo kuria andu marahota guthi gwitetera you must be there on the table of men ote kuyaririria angikorwo nduri na qualification na nduri na hakiri njega cia guthi kuyaririria kuria Nairobi urithia okona kamushara gaku ugacoka mucie ukauga hi gavana ndaruta wira ukauga ni rufuti na mbeca no ungithi wodi ta ya muthuri murata wakwa ugwitukirako waithaka wodi uguthi ukoro wodio ni njega muno ungithi wodi ya deputy speaker mihango ugwituka dozi ugakora wodio ni njega muno tondu athuri acio ni athuri
upstanding ni andu mena hakiri njega mathi kuria inde table of men marahota kwika mahota kuharira andu they are truthful men na nengi mariku no guthura mundu for the sake of atero kwena gitikira rugamo kurifikiria MCA ndo na tomba kwa ina digiri kuri issue ona ti diploma gushiria ona mundu akona wa kituka standardity wina certificate niwe tikiri ukarugame kuria koguo uguthura ati mundu kamwana kari kundu guthambia ngari ukauga atiriri ndakena thina reke tugatuma Nairobi mwetumira Nairobi thina tondu mundu ndire rwogeka aguthi ambe eihuririe nda yake ariganirwo ni inywe ayakire kanyumba tondu ndada kinyana kanyumba maicha make mathire hau ugu miaka 5 timene miaka minini muno no ugithura mundu mukinyane twa Warutere ena gwake ena biashara yake athi kuria au korwo ari maitho ma Roysambu make sure maundu maria mothe areka ndi akota gutetera kuria kuria arume acio ahote ku make sure there is a spillover effect indo icio choke kwa Roysambu koguo ni very important to make sure ati mundu wa thuro ri ni mundu wena ikiro njega ni mundu muthomu tondu kundu kuria kwina maundu matatu maria meka hena registration hena representation na oversight ndungi oversight utakumenya githugu kira kirathi kundu kuria na reke ngwire kaliba ya MCA gukorwo ni Nairobi gukorwo ni Nyeri gukorwo ni Turkana thiku ici ni marathi mambirite gukorwo magikate mari andu marekate mirangiri koguo ni rathi wakora kuria kwina ndagitari wakora kwina MCA ni njui kwina mawakiri kuri na accountant andu competent magithi Nairobi yo ni maucenjia particularly Nairobi as a capital city Mombasa na Githumo ni gukubatara andu competent makiria ma anywhere else that having said that ndizauga ati other counties ni kwenda andu mari na ikiro akwo ni Murang'a ni gukwenda no gavana mwega twalitwa gavana wa kuru to Murang'a autite wira mutheri muno gavana Kang'ata tondu ni mundu muge na ni mundu anjiriirio kumoharia ari kanjura agithia batete wega senator akwari gavana no mundu urokira muthenya umwe tu wokira ukaitora na Nairobi kauga gavana ri kushira uko na thina hena kindu gigwitwo character development mundu aheagwo kuma kuria kenda wabatite ati na andu athomu ni andu abata twari njurwamo ta president witu ni mundu wa mundu idi kuria kwa hitanire mundu ucio ni I had a lot of hope in him ona kodia muthuri ri no ndamenyaga ni mundu ukota gwikate ukota gutwatha tondu ni njui ndiretwa nake miaka 10 ari deputy president ni ahenaga maundu maingi muno ndi menyaga kuria gwathukire ni gukubatara a CEO a manager uramenya uri ogwika tumurekererie tondu maicha maitu na maicha maciana citu turarekererie kuria ri tutikarekererie ondo kumujire ngiri kuria irute wira koguo county ni kindu gia bata muno makiria devolution netiki na county ni zifati gukorwo ikuruta wira tondu kwina county ira utawira ndakwira ugoro wa kundu gugwitwo Homa Bay Githumo na Mombasa ni ukona ni kundu gucenjetie muno purpose ya devolution yari wikate ku make sure ati ni twa devolve maundu mothe ndakwira tude millionaires kuma Nairobi tuchitware kule machinani na ugethi kinya kundu gwitu kienire na dumoro ni kuona kwina taru thibitari level 5 thondeketwo wega muno town ni yekirwo tamak ni maundu mothe ni mokite wega muno tondu we are devolving resources kuma the center igaikuruka kule Kenya. The purpose of devolution is quite well if handled well. Devolution is the best thing. However, hena thina umwe wa devolution na gushirtia framers a constitution ya 2010 mationete the cost ya kura devolution if not handled well no different tondu the current expenditure ya time ilo kwina adu you can't even blame Sakaja muno kwina aruti awira iko naire nini wa county mushara wiki wa andu acio ni 1.2 billion tikanwanyita 1.2 billion ogora maita na 12 that's tunafatara bese shikisha mshara 14.4 billion Kenya shillings ishini shikikande expenditure pale yake development expenditure igake heoke angekorwo fra correct less than the 14 billion as a country koguo ena thina michara ya aruti ya wira ni ingi muno governor okaga tariu sunko okire tugerearikirie andu ake tangiri ngiri imwe Sakaja oke nake aongerera andu ake ngiri imwe koguo gwakora aruti ya wira ta uthigari cia kandu ni nyingi muno ukeye twekate kwina ghost workers aingĩ muno koguo cost ya kura devolution is quite expensive unless
kugena efficiency na prudence ya management, then devolution thina wa munene muno no wakroad ya ruti ya wira ningi muno gukira mbeca iria marare no kiro thithia kinya na bũrũri munene ri the same problem it is there. Handire muikari wa Roysambu uria guthikiriria rucini ru ndaregete gukuigwa akwiregete haha matana kuguiria mwaririe nyabe gucokerie ngatho Kisiga na mundu gwitwo mukuhi ni kuhe kanya gaka nita Peter Mũrĩithi wa Warutere njuke njarie na andu a Roysambu, njarie na andu a Roysambu constituency, njarie na bũrũri wa Kenya, njarie na andu a kuma kuria nyumite kundu witagwo Nyeri Rware na njuge ati I have no apologies ta Mũgĩkũyũ kuga ati ndi Mũgĩkũyũ turaga ni mũgi gukira uyu na niwe Mũgĩkũyũ tutikaribwo muno tugitagwo maritwa mangi ithuĩ turi Agĩkũyũ ni ithuĩ turi ku na burani ya udina tukihanda ithuĩ tina thina andu a Roysambu ndenda nyambe ndimucokerie ngatho njuge ni gwathuranirwo na ndari kuo na kiama kia Jubilee ndimacokerie ngatho ni kukorwo ni mahete miaka 10 miaka migaciru na niĩ nĩ ndatigire legacy na andũ a Roysambu mũthĩ nĩ maikara thĩ makamenya kuna nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Warutere irĩ tukagira handũ na ndageririe kwamba guthii marima nĩ ũndũ wake tondũ twathuranirwo na kura ciakwa itiaiganire gũgĩthurwo MCA gũgĩthurwo MCA na gũgĩthurwo MP tukiuga tũhe andũ acio opportunity tondũ mũingĩ tuge nĩ kwa matanyĩra mao nĩ mahingire magĩthura mũndũ gwĩtwo hospital na magĩthura mũndũ gwĩtwo Mũafrika represent constitution ya Roysambu na ward ya Roysambu respectively. Andũ acio tũkĩmahe kahinda tuone kana marute wĩra na ndĩreciria mĩaka ĩrĩ ndionete wĩra ũrĩa makĩrutĩte ndionete wĩra ũrĩa MCA arutĩte tuge ndionete wĩra ũrĩa MP arutĩte na nĩkĩo gwĩciria andũ acio marathiĩ mwarire kũ ati na bũrũri wanyitana marauga mĩaka ĩrĩ oho. Thank you. Miaka na tugatĩrĩra halfway through the term halfway through the term nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna 50% ya progress na nginya progress ĩrĩa Roysambu ndiramĩona ndaigua mũndũ ahũra hauga atĩrĩrĩ atĩ kaĩ ndathire na basari ndathire nacio twacitigire basari kũrĩa kaunti ya Nairobi no mũndũ ũrĩa ũrĩ kuo ndahota kwĩyarĩrĩria basari ikĩoneke rĩ nĩ mũgwĩciria ta Warutere athire na basari nduge nĩ nyambĩrĩirie gũcoka ndambire gũthiĩ marima nĩgetha andũ acio tuone kana nĩ makũruta wĩra na nĩ twenda koguo scorecard halfway nĩ ĩroneka ta yumĩte na ngũrĩrie kuma wathiĩ rĩ ũikairie atĩa in the goodness ya utongoria na nĩũrĩire na no nginya ũrĩcoke ũkamwĩre tũthiĩte mohoro-inĩ na nĩngũĩcokia no atuĩke opposition atĩrĩrĩ ndaiguire kairũ atĩrĩrĩ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire rĩmwe na andũ nĩguo maraire mũhũthũ atĩrĩ kuma wathiĩ nĩ kwanyitani ũgĩthiĩ bũrũri mũndũ kũrĩ kwanduga nĩ kwanyitanire tondũ wa kĩ gũtirĩ barabara irathondekwo tũbarabara tũrĩ tũthondeketwo gũtirĩ maĩ maraheanwo kũndũ gũkũ thibitarĩ itirĩ na ndawa twarie ũhoro wa ma bũrũri nĩ wanyitanire na nĩ twambie kuga atĩrĩ ĩragwo yarĩ iria yakua ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ nĩ maratũririkana arĩona ndarĩ ahona ndirĩ heho-inĩ twarie ũhoro wa ma niĩ ndirĩ heho-inĩ njuge atĩ nĩ ndaingĩrire biacara niĩ ngiuma ona tingĩũka siasa-inĩ ona ngwendaga hau niĩ nĩgetha njuke siasa kandidatĩ nigetha njuke siasa-inĩ rĩ ndarĩ mwandĩki na ndarĩ mũtu wa biacara ndacokire biacara-inĩ yakwa ngĩmake sure biacara yakwa nĩ ĩgũgacĩra nĩgetha ngĩgakinya kahinda karĩa kangĩ rĩ gĩcoka gwĩkura rĩ ndigakorwo ningĩ nĩ ndahurũkire mũno mũthikĩrĩria tũkagũcoka mweheranio na ndagĩka icio twarĩa cia mohoro rĩrĩ ngĩ mũno Mheshimiwa Warutere nĩ thaa 3 na ndagĩka 3